Akĩaria thutha wa gũtabania mungũrũrio wa gwethana na macini cia ũthi wa kamarĩ taũni-inĩ ya Kakamega, mũnini wa komishona kaunti-inĩ ĩno Ngaria Ndaiya nĩ akinyĩrĩirie atĩ maabitha ake no megũthiĩ na mbere na kwĩtana na biacara ĩno ĩrĩa augĩte ĩkoretwo ĩrĩ gatei kũrĩ ciana na kũrĩ arutwo. Kwa leo tumeweza kupata machines 154 ambazo ndizo hizi unaona zinachomeka hapa. Nĩ acakaĩte kuona gĩthomo kĩa arutwo a university, secondary na mũthingi gĩkĩhatĩrĩrĩka kuona arutwo aya mateagĩra mathaa na meciria mao ciũthi-inĩ ici. Wale wanafanya hizo betting wanafanya na bila kutumia muda wao kufanya kazi. Makĩria na ũguo nĩ orĩtie andũ ethĩ metheme na biacara iria itarĩ njĩtĩkĩrie o rĩrĩa thirikari ĩhotorete kwambĩka tabarĩra cia ũkũria na njĩra ikũmaguna. Kazi yao wanataka ni ile kazi ambayo ni haramu na ile ambayo haistahili, hao tutawachukulia hatua. Hakĩrĩ ũguo nĩ orĩtie aciari kũnyitanĩra na thirikari gũteithũra ciana ici kuma gĩterenge-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩerekeire kwananga mĩtũrĩre yao ya rĩu na ya matukũ ma rũciũ. Wale wanatumia hizo machines hawatoi ushuru kwa serikali, na hiyo iko na madhara kubwa kwa uchumi. Borithi nĩ marethana na ene macini ici na arĩa matabanagia biacara ĩno kuona aingĩ nĩ maretharire. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.